Mĩhang'o ya gũthũrima ũkinyanĩru wa ratiri cia gũthima kiro nĩ wanjĩrĩirie Kiambu kũrĩ ratiri cia gũthima macani, kahũa na ingĩ iria ingĩkorwo ithogetwo na itanya rĩa kũhĩngĩca mũingĩ. Koguo hatirĩ taraia twĩna macini ĩmwe digital harĩa tũranyitire na icio ingĩ nĩ iria cia tene, na koguo tũrera andũ acio rĩu kuma haha gũthiĩ na mbere tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũgĩthuthuragia macini icio oro mweri tukahũra raundi ĩmwe oro mweri kana ihinda rĩrĩa tweciria tũgathiĩ tũkarora nĩgetha arĩmi aitũ makorwo magĩteithĩka. Ũũ nĩ thutha wa arĩmi na mũingĩ gũteta makoretwo magĩkungio wara rĩrĩa marendia magetha mao ceceni-inĩ iria mathimagĩrwo thothaятĩ-inĩ ciao matũũra-inĩ, na mateta maya makeyumĩria ona nduka-inĩ kũrĩa kũhũthagĩrwo macini cia kĩrĩu gũthima kiro ta mbucĩrĩ-inĩ. Ciĩkĩrĩtwo atĩ mũrĩmi aigĩrĩra macani kiro 20, ithabu rĩake rĩkuonania aigĩrĩra kiro 17, na koguo mũrĩmi agakorwo nĩ ate oro harĩ kiro 20 agate kiro 3. Onjoria makoretwo makĩrũmĩrĩra watho wa gũtwara ratiri ciao gũthimwo o mwaka, na ũguo arĩa mendagia indo na ithimi magakorwo makĩgũra indo ciao kũringana na mũigana ũrĩa wathimwo. Na o mwaka nĩ twathĩtwo gũtwaraga macini citũ ithi igathimwo nĩgetha customer gakua mũtu ongorwo nĩ kiro ĩmwe njega kana kiro 2, nĩ tũthimaga mĩtu nginya ya kiro 90 na ratiri citũ cikorwo ci njega, koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩthoga macini. Mĩhang'o ĩno ndĩgũthirĩra haha, kuona ona cienderio-inĩ cia maguta ma betũrũ na ndithũrũ no gũkoretwo na mateta, atwarithia a ngari magĩtetio nĩ mũigana wa maguta marĩa marenderio ona kwahũthĩrwo macini cia kĩrĩu cia gũthima. He betũrũ itangĩnyua tondũ ndikorwo ndĩmetĩkĩtie, tondũ ingĩmanengera mbia icio nyonaga ta mekĩra maguta manini. Ngĩenda rĩngĩ makĩrora ratiri na ithimi icio cia macani na kahũa na iria, matigatigĩrĩre nginya mbombo cia petrol station kũrĩ andũ magũra maguta, tondũ nao nĩ makoretwo andũ aingĩ mũno magĩ-complain atĩ nĩ maragũra maguta macoka nao magathimĩrwo gĩthemba kĩu kana magatunywo mbeca iria marĩha maguta marĩa mona timo mago. Matuka-inĩ mũingĩ ũkoretwo ũgĩkũĩra indo iria maragũra itirakinyanĩria ithimo ciacio, na ũguo makĩendekithia thirikari ya kaunti kwĩhĩka gũthũrima ratiri ici nĩguo wara ũrĩa ũrakungio ũhuke. Na ithimo ikorwo tũgĩthimĩra arĩmi indo ciao, marore kana macini icio nĩ njega ina ũigĩrĩrĩki, nĩguo thigino ya mũrĩmi ndĩkorĩre thĩ, nĩguo matigĩrĩre atĩ kĩrĩa mũrĩmi atwara kambuni-inĩ kana nĩ iria kana nĩ macani kana nĩ kahũa nĩahota kuona kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Kũringana na ngavana wa Matangi, ratiri iria irahũthĩka ithĩi-inĩ cia macani nĩ ithogetwo, na ũguo ũthuthuria warĩkĩrĩra kũrĩ atongoria megũkinyio igoti-inĩ. Tondũ thĩinĩ wa petrol station-inĩ nakuo nĩ kũngĩ kwĩhĩre, tondũ andũ aingĩ arĩa mena petrol station nao macokete aingĩ ao magathiĩ makahutahutia macini, ũgakoraga macini nayo ndĩrutaga maguta marĩa magĩrĩire, na ũhoro ũcio nĩguo twĩ nao thĩinĩ wa mbombo ciao. Kũu nĩkuo tũcokete tũrore thĩinĩ wa petrol station, tuone calibration, twĩke calibration ya macini icio ciothe, nĩgetha macini wagũra lita ĩmwe ya maguta ũkenengerwo lita ĩmwe ya maguta. Angĩkorwo nĩ ũrenda kuonana na jaji, angĩkorwo nĩ ũrenda kũigua ũrĩa igoti rĩcamaga, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũigua ũrĩa mũndũ aiguaga ahũrwo faini kana ikio thĩinĩ, mũthiĩ na mbere na mũtugo ũcio wa gũkorwo arĩmi marĩma marehe maciaro mao gũkorwo makĩiywo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ya Kiambu ĩgiĩ wonjoria na ũigithia akiuga kũrĩa mekũhũthĩra honge ingĩ nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ ndũnahatĩrĩrio. Ona ithuĩ nĩ tũgũthiĩ kũu tũrũgamĩrĩire assembly ya Kiambu ona arĩa angĩ othe, tondũ maũndũ maya nĩ ithuĩ mara-affect na maka-affect andũ aitũ. Resolution ĩrĩa tũgũkorwo nayo, mũndũ wothe ũgũkorwo nĩ araiya indo cia mũingĩ kũgerera kwĩ ratiri, arĩa mathimaga nyama, arĩa mathimaga cukari, ona inyuĩ mũthimaga macani, ona arĩa mathimaga kinya iria, ona inyuĩ andũ a betũrũ, twamũnyita kĩrĩa gĩothe mũiyĩte mũkũrĩa maita 7. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.